Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora ambao wanasema hii wakimaanisha hii. President wa Amerika wetagwo Abraham Lincoln augire gũtirĩ mũndũ ũrĩ maheni ũkoragwo na kĩririkano gĩa kũigana gĩa kũririkana maheni marĩa anahenania. Wenda kũmenya mĩario ya Lincoln nĩ ya ma, thikĩrĩria William Ruto ũmũthĩ wone ũgĩciria nĩ mũtwe athũkĩte agĩkwĩra ũũ rũciũ agakwĩra ũũ ũngĩ. Maheni matarĩ thoni. Ndeto Shararoko na Chege wa Baria. Njugaga kaingĩ na ngacokera atĩ korwo maheni nĩ maheanagĩrwo gĩkombe, William Ruto nĩwe ũngĩtũraga nakĩo. Nĩ maheni mahana ma na marĩa ahenanagia nginyagia anyitĩte Bible make nĩ makĩruka na matimũrekaga ecirie ũrĩa araugĩte ira. Kuona aitĩka gũthothoka ahanaga ta mũndũ wanyitwo nĩ maroho na gũtiga andũ makĩyũria kaĩ arĩ wa tũnua tũigana. Ũmũthĩ ũyũ ici nĩcio ndeto iria arariũnga nacio. Si mumesikia katika Kenya yetu kufikia sasa hata mtoto ambaye ako kwa tumbo ya mama hajazaliwa tayari ako na sehemu ya deni ya Kenya. No agĩtuhũka maheni maya akariganĩrwo nĩ mĩario ĩno marĩ na thiriti yake. Any borrowing is borrowing that is measured, that we know what it is going to do, and that we have the capacity to pay, and that it is in the interest of the country. We are a responsible and prudent government. And any country that wants to invest in infrastructure must borrow. The question we ask is Kenya able to pay its debts? Yes. Oho Ruto oro ũyũ rĩu arathothoka maheni akiugaga ngarama ya mũtũrĩre ĩhaicĩte nĩ ũndũ wa handshake, no akariganĩrwo nĩ maheni maya thĩinĩ wa manifesto yake ĩrĩa augaga kĩng'ũki gĩa COVID na mbara ya Russia na Ukraine tacio ihaicĩtie ngarama ya mũtũrĩre. Tũkoria tũgwĩtĩkia kanua karĩkũ? Rĩu arauga kĩoneki gĩa President Uhuru Kenyatta kĩa Big Four kĩoragirwo nĩ handshake, no toĩ atĩ thutha wa handshake nĩrĩo president akinyanĩirie mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ona gũkĩra tamu yake ya mbere. Nĩrĩo tũronire agenda ya gũthondeka indo yakinyanĩrio na kũriũkio gwa kambuni itiganĩte ta Rivatex ĩrĩa ĩrathondekire mawĩra na ĩrahe arĩmi a mbamba thoko. Kambuni ya gũthondeka meri yakuĩte mĩaka mĩingĩ rĩu ĩrĩ wĩra. Kĩganda kĩa nyama gĩa KMC kĩrĩa Ruto aborete gĩgathira nginyagia kĩendage kũhingwo rĩu kĩrĩhaga arĩmi na mathaa na gĩkongerera namba ya aruti a wĩra. Ici irio imwe cia iganda iria ciũkĩte thutha wa handshake. Thutha wa handshake nĩrĩo thirikari ĩrakire barabara iria nyingĩ mũno, ĩrariũkia reri ciakuĩte na ĩrarĩkia gĩcukĩro kĩnene kĩa meri Lamu kĩrĩa kĩarahũrĩte wonjoria na gũtura mawĩra na njĩra nene bũrũri-inĩ. Arĩmi a kahũa maragũrĩrwo kahũa kao ta thahabu kuma ciringi 10 mĩaka mĩnini mĩhĩtũku rĩu nginyagia makĩria ma ciringi 100. Macani taguo ũndũ ũmwe na iria. Ngoria rĩrĩa Ruto araria ũhoro wĩgiĩ Big Four kũrũgama aragia ũhoro wake tondũ kĩrĩa njũĩ kĩanyihire na handshake nĩ ũici wa mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩa we atũraga atabanagia na kũhĩngĩca kĩoneki kĩa Big Four. Ngerekano nĩ ũici wa mbeca cia dam cia Aror na Kimwarer na mũbango wa Galana Kulalu ũrĩa wambĩkĩtwo gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana kũrĩa Ruto na aruna ake marĩire makĩnina. Kanua karĩa karĩire mbeũ no kokoragia ngahanda kĩ atĩ tabarĩra iria irũgamĩte ciarũgamire nĩ ngukumio ya mbia cia mũingĩ iria Ruto akuruhanagio nacio. Rĩu araria cia state capture. Kũrĩ state capture ĩkĩrĩte ya kũrĩa mbeca cia kwenjera athĩni maĩ kana ĩkĩrĩte kũiya mbembe cia ũteithio Turukana magĩkua nĩ ng'aragu. Ĩkũiyũkia makũmbĩ ma NCPB wendagie mbembe arĩ we arĩmi makaga gwa kwendia kũngĩtwo atĩa? Ĩ Ruto no ugaga ũrĩa makĩte barabara magekĩrĩra andũ thitima magaka reri na tabarĩra ingĩ agacoka kũhũra thirikari oro ĩyo ariganĩirwo nĩwe mũnini wa president. Ũma nĩ atĩ korwo gũtiarĩ handshake gũtingĩrĩ bũrũri ũngĩatũkanĩte na gatagatĩ na Ruto angĩiyĩte rũkũngũ rũkomboka. J Edgar Hoover Warĩ mũthuthuria na rũhonge rwa FBI America akiuga kwaria ma nĩkuo gũtuĩka raia mwega, tondũ harĩ ũndũ amenyete ũtungata-inĩ wake wa mĩaka 40 atĩ mĩkora yothe ĩthothokagwo nĩ maheni ta gĩthũkũ. Ũyũ nĩ Chege wa Mbaria na ici nĩ ndeto cararũkũ. Kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba ituĩke ĩyo ya mĩhianano kaĩ thakame ya mũchirwo mũiye tarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩbe yathindũka na thiĩ.